Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no ya Inoro rucini ngatho cia mwanya haria hothe uri twarikia kumuramura gatheti twina Njoroge wa Githiji na riu ni ihinda riega ria umemerekia murihire ithaini riri ria keri ria Inoro rucini ni twakwira ati tugukorwo na Milka Wambui wa Mwangi ti mugeni muno mucio uyu anoka na gatuthomithia bata waku magara na oka ehubete ngupia ya kambuni ya Vimax Business Tours egoko studio ungimuona hana toimete nyumba cia Royal. Milka Wambui wa Mwangi, good morning. Good morning, Mr. Kamau. How are you? I'm good. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Mene mene ni hao. Mene mene. Ching chang hu. Good. Chang ching che. Cha hu hang hing ho. Ching hing ha. Cha. Ugo riu ne kuga. Ndukayo korone. Urera andu atia. Nyine kwenda tuthie na mbere na gicaina tondu riu ri ndakorwo hindi ndiraki memereke ka ndiraki mera atiriri urari mwaka mwega na niturarikireirio ro wega na riu ni ndoka ninge kumera tucoke kuria China tuthie tugire otonga turehe guku gwitu bururi-ini tuthie na mbere na kwandandura gikabu tacokera ugo ching chang hu nyohe ching ching ha Chiha, chinchu kerema, nyomha chinchu hao. Ndaigua gwa kerema. Riu ni kumera andu akirema riu ni moke. To ni ahuri ya biashara aria nene. Ndimatware kuria gwetagwo China Gwanju. Tuthie tuigirire na tugehe indo na nigetha mathie na mbere na kwandandura ikabu ciao. Tondu thina uria munene thiini wa kirima Kamau ni mundu kuigwa ndari na ciringi. Na nikio raigwa ndamagwetera hau kirima hau gatagati-ini tondu nio tureta nigetha moke tumatware kuria gwetagwo China EU. Na nigetha tugire indo. Gione tugoka hari mutaratara wothe wa gutwara andu bururi wa China ni gukorwo gitutariria nguri kiuria ni itoragia muno riu no niyo itagwo atia no wamo ekirwo thondekwo guo rekende mainamirie nigetha makirore wega riu maundu mani mo ndirakimera kuria Gwanju ngukibatwara na nigetha onao magiikare ta Royal family wanjira ni Royal family ona mwihumbere ino ti nduthi ni mai mutwe guku nikuo ugaga nikuo kururia nikuo ona guku anga ni gukiria ni twanokoreria nikururia na gukiria nikunokoreria na gukiria we thank God ni undu wotugi wake neguo thengio muno karibu sana asante sana Vimax Business Tours oh yes tatuhutiria na njira nguhenia na nikuga atia Wambui wa Mwangi thengio muno Kamau na eroreri othe Inoro TV nidoka kumucokeria ngatho o ringi na njitagwo Milka kana director wa Vimax Business Tours na Vimax Business Tours ne kambuni iri ikoretwo itongoretie kuri gutwara andu kuria bururi witagwo wa China kumonia marima kumonia factories gacoka ngamacokio ro guku Kenya bururi-ini kuri ande matwaraga makagura indo bei karibu na bure tugacoka tugagicoka ro guku magathie na mbere na guthondeka utonga yes ni wega muno andu aitu Wambui manathie China magacemani na ahiurania ahiurania mamenya gwate na mundu angithema ahiurania atia kindu kiria ngwenda kuga Kamau ni ati o uguo wauga andu manacemania na ahiurania tariu kindu kia mbere mambaga gucemania na kiona ti ahiurania Kamau wa mbere mambaga kuimwo through way ya guthie China na niyo umuthi ndoka kwirira andu akorwo wa nono huo guthie China ngwiciria Kamau ni na nyambe njokerie mami na baba ni gukinjira kuria Murang'a itura ria Kagio-ini Kiria-ini na muthuri ucio ni gwenda kumucokeria ngatho muno Kiria-ini Murang'a Mathioya cokeria muthuri ucio ngatho ni gwenda kumucokeria ngatho etagwo Mwangi wa Njagi no ekaine ta iregi haria Kagio-ini primary school mena mutumia wetagwo Ruse wa Njiro Mwangi acio nio amandehire guku thi na ndimere atiriri umuthi ndamacokeria ngatho special ni tondu mukire maciarire muhonokia wa
ruriri not muhonokia Jesu ni muhonokia ore wa kuhonokia nduriri haria mundu arenda kuigirira na nio nuhirwo ri Wambui okite arita reke njuge ni ta angel gutuanga macegera maria magiragia andu aria ange mathie na hau mbere na ni ndirenda kuonuha roho koretwo kuo thiini wa kirima wa kuonuhana na gucokania na thutha ithu ndirenda tunyitane ni tondu Kamau hindi ongoretwo ngithie China thomete githomo kinene muno na andu metagwo woria tondu makoretwo makinyitana na makani challenge muno niki kingigiria nie nyitithanie andu a Mount Kenya aria marenda guthie China mathie nyitanire maigirire containers moke marehe indo guku na nigetha mathie na mbere na kwa dandura wonjoria wao. Thank you muno mwana wa Mwangi na Wanjiru. Yes. Kuma kuria Kiriaini Muranga Mathioya. Vmax Business Tours ekoragwo ku. Vmax Business Tours ekoragwo guku Nairobi Biashara Street he nyumba etagwo Kitamu House. Kitamu House ere direct opposite Jamia Mall. Woka 6th floor kana 7th floor. Okuhinyo Rift 6 ekukurehe 7th floor. Hau niho gukora kambuni kana nikuo gukora office ya kambuni ya Vmax Business Tours. Na mwoka kou nie ndirabatara umuthi nginya Kamau mareheire passport nigetha mundu ndagoke neri ya nguru tondu ndironire kuri andu maroka na passport iri ya nguru iyo yari ya tene ndirathie China tha ici na ndirathie mabururi maria mangi riu ndirenda mundu akorwo ena passport teno arehe kuria gwa Vmax Business Tours na ninde mathondekeire kana nitumathondekeire tirifu ya guthie kugira indo kuria gwetagwo EU China rita riu ringi kana December erari ho Kamau nindiratwarite andu kuria gwetagwo Guangzhou na kuragia na andu aingi muno mena desire ya guthie kuria gwetagwo EU China EU kana China elaborate juge Kamau ikoragwo na cities igire iria tuthia kugira indo cia biashara ni kure Guangzhou na ni kure EU this time round turenda guthie kuria gwetagwo EU gihindira ndirauga EU andu aria makoragwo kuria gwetagwo Kamukunji kana Nairobi ino itu ni makuhota kumenya ni tondu indo iria ciumaga bei ya raithi muno bei ya raithi na still ne hatukie kogwo cina kirathi gia KEBS kogwo kindu kiria turamba kurora muno ni kindu ukwenderio na bei ya raithi ni tondu factories there are so many na factory iria nyingi i originatete kuria gwetagwo city yo itagwo EU acio ni ndoka kwirira this time round mweri wa gatatu before tukinyete mweri wa kana tuthie Canton Fair mweri wa gatatu mweri 5 nginya mweri 14 mundu wothe urenda guthie kugira indo China tuguthie city yo itagwo EU na kou nikuo tukugura indo na bei irithi muno iyo turauga almost bei karibu na bure na nigetha tuke turehe guku. Thank you. Mundu urenda guthie ta murage wa Jimrad Global Security ajirani akwenda guthie ri agire indo cia maundu ma security ri ekwanjia ha abatie ni gwika atia. Murage na geithike muno ni tondu ni akoragwo ri cambiki wa Vmax Business Tours na ndimere mundu wothe urenda guthie haha niho akwambiriria njukite haha na kibui gia kuringa mathina macio mothe makugiragia andu mahiurio na hiurania kuria marokira Wambui aragia transparency na ndakwira ati urehe passport yaku uke na 380 ni go make sure ni ndagutwara China for EU for those 10 days na hare thiko icio 10 ni ngukorwo ngugateire tigiti wa ndege mbeca icio ukuriha 300 cigukurugamirira accommodation ni cigucoka oho tour guiding ni urabatara gutwarwo iganda tofauti we ku China mbeca icio ni ikurugamirire he kindu kingi gwitagwo visa documentation iria tutwaraga kuria na niyo kizungu mkuti na andu aria ingi makoretwo magithie kugeria guthie kuria China na ni mahingiriirio ndoka kumera riu mundu ndakakorwo na thina ringi ni tondu expertism ya gukorwo we na the right documents cia gugutwara embassy nigetha uhetukirio visa taru haha ndina visa ya mwaka ya kuria gwetagwo China Kamau ingienda kuingira China any minute no hote kuingira kiu kiria kurakorwo kwina challenge kidogo andu aria marenda guthie as first timers ni gukoretwo na challenge ya gukorwo makiheo visa na riu kurabatara mundu wina uigiririki na nie ngiari oguo ona andu no makwandikire kuri andu mathiete embassy na makaimwo nginya visa na ngi ni kwaga the right documents riu kogwo Wambui kana Vmax Business Tours yokite na kibui gia gutuma ati no nginya
otuikanie nginya otuike uria Ngai endaga. Aya thengio na wena uhoti ucio wa gutigirira ati mundu ni akigia na visa arikia kuriha, right? Exactly. Aya tuko herifoti ngureheirwo haha ni andu metagwo Rucine Intelligence. Oh yes. Na manjira Wambui ni mundu wa ngoro theru, ni mundu wa ngoro njega, ni mundu ukorona ngoro ya kwenda guteithia na kwenda kuona gukigia na ugaruruku, na ni manu woka na woiga atiriri roho muru wa wiru uria unyitete ruriri aria ngene maranyitana makagira indo no ithue turacuhura mundu nginya iguru. Riu nie ngoka kumera atiriri rekei twendane na nie ndirenda kwaria na perspective ya kibiashara. Andu ari ingi ngoretwo ngitwara China Kamau makoretwo makinjira Milka we thank God ati no wagiciarirwo ni aciari acio ndagweta kuria kiria-ini Wanjiru na Mr. Mwangi. Nie ndoka kumera ni wega ni tondu wa riri nie roho wa wiru ndikoragwo naguo na njugaga atiri Kamau umuthe ingithie nguonie kiganda kiria urithie uthondekerwo kiria guthondekerwo uki urehe nie ndita Wambui ndingihota kuhunia milioni tukorwo twe bilioni cigana guku Kenya about 50 million ndungihota go satisfy koguo ni ndirabatara Kamau na Njoroge no ri ungi moke ndemonie kuria makugira indo ciao turehe guku umonie marima tatuhutiria na njira nguhe muno mwaka muthiru ni urari China ni uratwarite andu experience ihana atia hindu murari kuo ni maundu mariku hi wamenyire utaroi itareke tatuhe rugendo ruru mwari China rwahanaga rugendo ruru ndirari China rwari rwega muno na jambe njokerie aria the mari on board gatho na njoke njire nginya Kenyans mundu kwenda ringi indo na ringi ndoe kuria kuruta ndina client acio ndiratwarita na morokire na indo nyingi na ni turamateithiriria kana mundu kwenda kumenya niki angiendia kuma kuria acio maragirire ahura namba ya Vimax ni aguteithiririo na nitukuma connect na nigetha to guteithiriria tu andu guthie kugira indo Kamau ndenda guteithagiriria andu nginya ati ona woka gwaka office ringi ndungihota guthie China kana we aria ndiratwarite China mena indo ungienda kugura I will connect you to them na nigetha matuike ithuothe tutuike aguteithania riu koguo experience irari njega na juge ni turahotire guthie ku visit factories ngorani na andu marahota guthie kuigirira indo na ni kuri nginya andu marathiaka kugira nginya materials cia guthondeka mikondoro andu mena maundu manene marathie gwika kuri maundu maingi muno marathire nao marathoma na marauga ati it was an eye opener riu mundu no ahote gwicokia China because ni njukaga guguteithia gutuikania kuria kurari no ritu after that ungienda gucoka na Milka no ucoke ungeigwa riu ni ndirakwonirie gacira mundu wonetio gacira ithe twahote gwitwara hindi wegi ndona gikone kiwa nyongi ne gimaraga ekarumukia runyondo exactly contact 07 0725 811 911 na beo niyo ndirenda mahure mundu urenda guthie mweri wa gatatu package iyo iho na turarihia 380 hura na beo ni kwamukirwo na ndirenda uke na passport yaku na kama ugwe kindu ngwenda kwaria ni tondu no wega ni tondu ni njui Kenya zigutire na mawira nie ni ngwenda gwikira disclaimer ni nditwaraga andu mawira koguo mundu we na bata ati ni mwana arenda kana arenda guthie bururi wanja ni ndire na connection icio nie kindu kiria ni nyitaga guoko kana kuria ndoraga andu kana ndoraga ni China ahuria biashara thiko 10 tugathie tugacoka uhoro wa wira ni ndikoragwo naguo ni tondu ni huragirwo thimu nyingi na tondu ndikwenda ringi mundu atuike discouraged ni gacira kau ka mawira ndikoragwo ni ma biashara we ni biashara na ni China 0725 811 911 aya tatubrekere down riri Wambui mwana wa Mwangi na Wanjiru Girishi magana 380 ri niki Girishi 380 cikuwete tigiti wa ndege guthie na gucoka koguo wariha ndugatigwo kuria China kana matawa-ini ugatwarwo China na thiku ciaku ciathira make sure ni cia gucokia o cio no cio irakurira 5-star hotel urathie ugakoma kuria nawe okera Ngai ni wega ni tondu wa riri kama ndungithie kundu uratwara andu mariagwo ni iroboto akogwe kindu ndoraga o toguo urauga hana gukiuma kuria royo family ni ya Mwangi wa Iregi ni nogo ndimatwaraga kuria kwi mikawa iria etagwo royo mikawa iria ironeka onayo ni ya kirathi na ndirona bica icio cia hindi ya murari China nicio ici mwiroreri urona TV-ini yaku Wambui na andu ake acio mari ahuria biashara kuria China riu ri
Na ndono na nyina Kang'ethe akiuga ati arihirwo. Yes. Ati yo ya mweri wetatũ athie China. Ni tukumurihi ni akurihirwo. Ithe wa Kang'ethe ari haha. Na no wega. Yes. Riu ni indo ta iriko Yes. tathomithia mwiroreri o witu. Yes. Mundu angithie kugira China. Yes. No kendie. Yes. No ne faida wa bui. Nima. Nie kama ukindo Tutire kimwe. tiare gutembia. Gutire gute. Yes. Na nie kuri undu ngwiraga guoyo turagia nyoka irima. No kia mucie. Nie kindu kimwe nie ngwenda kwamba kumatariria ndimere. Ni ati China kindu kiria giothe ugiraga gikukuheagira faida nigigucokagiria maita matano wori urakigurire. For example. Yes, for example. Yes. Kwina njuire ta ici turekira thaka muno. Njuire ta ici riu ndingika ni ngukigweta bei tondu riu ningi riu Kageria kugeci. Wahota gukiona tare nduthiire kiongo ni njiguire wagicukira ngui. Eno ne kore ngiri mirongo Riu ri no guo kuri. No nie ingigitua ndi ka ni ngugweta uria ndirakioete kuria tondu riu guoya ningi ni ukawagithira na ni ngukiendetie. Riu nie nguga atiriri. Njuire teno ndiri na mbeca nyingi. Irauma ciringi 9,000 kuria China. Na woka guku ri ni ukuhota kumiendia ciringi 30,000. Macio ni maita maigana. Maita matatu. Yes. Koguo ri. Yes, na hende we wathie uhoreirie uguo na ndinenda gwigumira matigake make muno. Ungienda kwendia kuringana na uria ukwendia we ni unditamainaga price ire ukweka atia. Kuri na indo ingi ciretwa mousse form turahaka njuire ici. Nyamu yo uramigura na ciringi 90 ugoka ukendia na ciringi 500. Yes. Mirongo-kenda factories kuria waingira ri price irio heagwo ri ona ingiana na aria twathiete nao mambaka kuria atiriri ta njuriria andu aya kana fiu ni maramenya uria marauga gutigagikorwo ndi miario tukihingicanirie ni tondu bei iri thi muno na onokorwo ni makirihagira shipping na nikio mundu atangikiuga atiriri ndurakigurire 90 ndugiuke ukinyenderia aca no nginya wongerere mbeca cia shipping mundu ucio ni ararihite thabari 380 cost yo yothe tumicokagia haria nigetha wacokia maita matano ri rita rimwe ni ria gugucokeria mbeca iria urathiete nacio ni wanyita rita rimwe ni ria gucokia mbeca iria urathiete nacio rita ria kere ni ria gugukriira murigo waku koguo maita maya mangi matatu ni mo faida yaku ungikorora igereire ciringi 500 na ni nguhota kwira andu China ndugacoke kwenderio guoya Kamau andu meciragia ndungithie na 500 nie ni ngwiraga ndathire China ni tondu wa desire kana ni undu wa gucina cino na kuhia hia mwaka ucio wari wa 2016 ndathire China na ciringi 20,000 aya na ngai akihuthira gacira kau na ni andu aingi muno makoretwo na guoya riu nie nguthie atia na ndina mbeca nini angikorwo no uhote kuriha package yaku 380,000 ucoke wina ngiri ciaku 500 koguo turaririe uhoro wa ngiri 900 ici ciaku cia guciarira 500 cia guciarira maita matano icio ni mbeca cigana wina 2.5 million wina 2.5 million ndukiahutia 380 na mbeca ciaku ta ringi ngirigana cia gukiria tweherie matano ni twehutie matano we nuona already gutire hingo gugacoka haria wari ni tondu wa mbere wa ikuruka China mbeca iria waigirira ri ni cia kurihira mbeca iria uragatite guthie China na ni cia gutigiria Ford ni cia gutigiria faida na wagia na contacts cia supplier ndugucoka riu kundiraga na kuma ati ugetia haria uretagia mbere njiraga andu atiriri ungimenya mbeca iria uhiriagwo ni kugurira indo within na wena capability ya guthie China ungikorwo uthiete China maita maingi muno utuike frequent flyer niguo tumetaga frequent flyer ona eka bau ni ndirenda wigira kaingi ni ndingetu koguo tondu wa wira ona riu ni ndingihota gutinda ngitiga njoroge haha ona mwarikia kumuramura no mweri wena no tuthie kana December mweri wena ni tuguthie actually niona ni wandikitwo haha ni Gerard kana ni Fernandi Kamau ndengowe when we client number 1 wa Vimax Business Tours Canton Fair so ni ngomera atiriri aria maroka mweri wa gatatu ni ngwenda gutariria undu andu matoi mweri wa gatatu ri gutire na high season ti high season ya China no mweri wa kana ni high season na nikio kwina Canton Fair na kwina business trip mundu urenda oguthie kugura indo ciake tu athie acoke mweri wa gatatu nirio abatie guthie China nake mundu uri urenda guthie ku meet manufacturer the Canton Trade Fair is coming mweri 15 nginya mweri 24 ucio nake ni riri murimi munene
uri urenda guthie kuigirira container cia diaper. And by the way, kama une ndira revive muradi ngoretwo naguo kana ndari naguo back in 2017 ukihana tawamba gucoka na thi ni undu wa ndeto ciari cia counterfeit. Mundu wothe urenda kugurirwo diaper China na bei ya factory ni ndirenda anyone kana hure na beo na ndirenda gu consolidate nona to uguo waria manyitanaga makarehe container container imwe ri ndungihota kumirehe uri wiki kana ringi kwina mundu wina capability ya ku raise those 7 million na tondu we ni urenda kumiruta kiganda na bei ya raithi ri ni ndirenda uigirire gwa Vmax Business Tours urehe ngiri ciaku 500 uri ongi arehe ciake 500 cia consolidate na cia kwa nacio uri ongi ri ndirenda to make sure ni twarehe the whole container, the first container na ni ngumateithiriria nginya gwika advertisement tajira atiriri yes hau ina kaundu gakega yes container mwe ya diaper ni tabia cigana ginya clearing na maundu mothe ri ikurinjira ringi 7 million 7 million milioni mugwanja tuoka twendia ri yes ndio eneo tukinya tukendia undu tukuna kindu exactly ni tabia cigana cigoka tuigereire 7 million tutikwaga 7 million exactly iria cia hoka cio na nikio waigwa ndauga mundu rathie kugira kindu China ndangihana na mundu ugureire kindu guku yes namba ya thimu ya Vmax Business Tours ni 0725 811 911 iyo niyo namba ĩrĩa makuhura na mundu eyandikithie arehe passport na nigetha twanjiririe immediately documentation na nigetha tumu prepare document cia guthie embassy na nigetha embassy ma approve document icio tumuhete aheo visa kuma mweri 5 ni guikuruka tuikurukite turorete kuria gwetagwo EU China mweri 5 mweri uriko mweri 5 mweri wa gatatu na nikio ndakwira kama exactly 1 month yes exactly 1 month na twina time ya gukorwo tugika uguo marehe passport ciao immediately tugukorwo tucorrectete passport within 1 week tugukorwo tukimatuma embassy na nigetha embassy nayo take 1 week ku process visa ciao neguo thengio reke ndi macokere na mbeo ya thimo ya mundu ra utanamenyita wega 0725 811 911 0725 811 911 reke kuria wa mbui atiriri yes ino twagura indo ri gucoka ciuke ri niyo itagwo shipping yes iyo niyo itagwo shipping wira ucio no wanyu kana wira ucio no wa Vmax Business Tours ithu tutirekagiriria client aitu ni tondu o toguo kuritie kiuria kia hiurania andu ni mahiuritio China uthiaga ukerwo ugakora mundu urakwira guda mene agakwira murigo waku rehe na hindi yo already ni agurire murigo na agura murigo ri gugakorwo ni ahiuriire oro kuria China murigo gathie kwendio ta mandathi oro ku ni tondu anengerire mundu kana kambuni wina kambuni itari na uigiririki twina kambuni ici na uigiririki kana ina uigiririki oneria iracipira indo iria turagirite kuria China na no ma confirm na mauge indo ciao ni nginyu na makahota kwanjiriria kuingiria thuguri-ini koguo uhoro wa gumatwara kuria China ndiramatwara kuria China demonia kuria makuigirira indo ciao magura ni ngumonia kuria magucitwara nigetha cirehwo guku Kenya neo niyo tweta shipping na meka shipping kana ciarehwo guku Kenya itekaga 1 month na ni ngwenda andu manyite hau ni kuri by air na ni kuri by sea ni weka wega tondu kiuria kiu ni nguretwo ngurie ni wabici ya director ni ihinda rigana atia murigo woyaga kuma China nginya guku ugo ni mweri umwe kaga mweri umwe kana mweri umwe na wiki kana wiki kuringana na haria uraneanire murigo waku ni tondu rimwe container ni consolidation ekagwo haria ma consolidate kana murigo waihura container ri no kumagario umagaragio no kambiriria kana meri no gukure kuraga ikanjiriria kurehe murigo koguo tumaheaga maximum thiko 30 nginya 35 indo ciake cigakorwo iguri ikinyite guku Kenya guera ko mundu akwera indo ciake ugo cioera guku Nairobi na by the way ni urageithirio ni muthuri wetagwo Mr. Maina wa Top Marine Cargo Mr. Maina Top Marine Cargo yes na ni arutete wira mwega muno andu acio turare nao kuria gwetagwo Gwanzu indo ciao ni irakinyire na gutire mundu urare na complain ati kurare na ni tondu nyambaga kumathuthuriria wira wao ni mwega na nigetha indo cia client ira ndimatwarite ri itikahae kura good taje kegoria kiuria kiroka mecireni makwa mwana wa Mwangi na wa Njiru wa Boy ndu ajiria baba nyota wa Mwangi etagwo Mwangi na mamu nyota wa Njiru Irusi wa Njiru Mwangi na ni akiria ine na ni akuria kiria ine kadio ine Muranga ona onde ndamera ni hau na ni ndi matwara China aciari yaku ndi matwara China ona o mathie maigue ni hau mene nigetha ona makiuga karia ni kairetu gaitu karia gatwaranaga China ona ithu ni gatutwarite makoro me greatest beneficiary
ya maciaro mao. Vimax Business Tours. Kwenda kuria rere. Yes. Quality ya indo ici. Yes. Todo ne jigwa kwe quality. Tariu iria ciacinirwo, iria ciathukangirio. Exactly. Gogatukanga keke. Ndikwenda gucoka utondo kwari na ciaca nyingi muno Yes. Quality. Yes. Tariu cio weta diaper. Yes. Quality ni quality it is very good. Tare wona nie andu acio magoka on board acio tuguthie to consolidate container ya diaper. Tokuaga sample cia container cia diaper iria ire certified goku na China uthiaga ukarutirwo copy and paste ya kiria uratwarire no ritwa ugucenjerio mumite kuringana na ritwa riria inyu mukwenda riu koguo quality ri yambaga guthuthurio ni KEBS iri kuria China na njire andu matikahae gwitigira KEBS iri nginya kuria China andu acio uraigua a top marine matingihota kuoya kindu substandard ni tondu container yao no nginya yabe thurimo before you meet China ona matingioya kindu kino gwati koguo gutire hingo ungirehe kindu kiuru ukiumite nginya China ni tondu kiramba guthuthuririo kuria njoke ndimere Kamau mundu wothe uri raini-ini cia electronics electricals waya ciothe kana cables cia andu aria makoragwo nyamakima ni moke ndimatware China mundu utawe kuria guthie andu akamukunji Kamau mirengeti godoro bed sheet tauro mundu kiria giothe endaga kwendia ni moke ndimatware kuria gwitagwo EU China njoke ndimere mundu wothe ureka finishing ya nyumba Kamau rekei moke makat cost kuria gwa Vimax Business Tours ni tondu ni tukumateithiriria guthie kuria gwitagwo China ndimonia kuria kuguragwo material cia gwako indo ta tairo indo ta water fittings indo iria ciothe ciekaga finishing cia nyumba ciumaga kuria China na ne makuhota gurenga kana mundu wanaka nio Kamau finishing ya nyumba ni very expensive ukurenga akorora ari uhuthire milioni cia kuithatu kana ithano ukuhuthira milioni 2 ni tondu ni ungihotire kugira indo cia kuria China o kuria cigiragwo ni andu aria angi makwendagiria koguo mundu wothe urenda indo cia mwaka onao ni moke ni ngumatwara kuria gwitagwo China njetekeria ngori kioria giki yes na nä ndamenya nä å memerekia må rä here na ndå kaigua å ru twagä ra indo ici wa mbå China rä na ndakå ra ndå kaigua å ru tiarä kwä na må ndå wendagia indo icio gå kå ätigua tairo indo cia riko and all that hau atä hau naho nä atä rä rä Kamau twauga milioni 40 kana milioni 50 ndungihota guci satisfy we Kamau we wiki na itininanagira nyeki na nikio raigua atiriri no na nginya kaundu kaka ka mundu umwe wathire China ageteithika nowe wambatagia building na ndangirira mundu ucio ungi ndungi ona ungiaka ndungiaka Kenya uri wiki ni murabatara mugie na partnership andu manyitane wake mwere tigira Kamau iri engi tigira Njeri iri engi at least nigetha riri inyuothe muteithanie acio marenda kugira indo Kamau milioni 50 neke tugi atiriri kugia na milioni ta 3 ikuhota guthie kugirira andu nigetha isupply re 47 ngi no acokia kiuria kiu wega muno kiuria kiu kingiri China tuiguaga tamariaga irio tutariaga twacoka tuthie nawe thiko 10 ri ngoya gugakora kiura thani otoria ngwiraga ungiuga ndie kana nikire kanero kiugite ungithie kundu ukore kiria uria mekaga wike guo kana uri kiria makiriaga but anyway it's a joke kuria ni gukiriagwo nginya kiura otoguo auga ni kuriagwo nyoka no no thuraga nie ngwenda nyoka kana ngwenda gukiura na tikuga ati gutire na ngima ndiraona nginya mutu wa iria yetagwo huteva ndikwenda gukimarket mundu no ni njoe mitu yo ikuo ndiramiona ta tukathie tukaria ngima icio nicio turaria nginya manyani matogotia Njeri ni tuna Kamau na wa Mbuire togotia ni nyeni ire koichi turaria nginya togotia kuria China Kamau were ukuria wathie wenda gucama togotia na kiura boiled nigetha ekende togotia aya tukirekia ri ngwenda atiriri wira mwiroreri wi haha okay riu ri ngwenda tabia cigana wega okay no wanjira 300 maite tuthie passport iko ida rigana atia passport eko ya ta 1 week nigetha yume mundu utari na passport ni oke tukumuteithiriria eko ya ta 1 week nigetha yume na visa documentation ni thiko 3 na gugithie embassy ni wiki imwe riu koguo ri within a period of 2 weeks tugukorwo turikitie maundu macio na tukaga
mathiaga ta ndege twetereire muthenya wa guthie no nginya moke mbere tariu mundu wothe ambe oke arehe passport na by the way are marahura thimu makaigwa ire so much engaged ni gwenda kumera mundu ndagetigire thie na mbere na kuhura na mundu wothe urenda guthie March and April trip ndakaigwa kimaka ni andike WhatsApp kana tume passport photo yake biometric ametume WhatsApp guhitukira namba ya Vmax na nituku get back ni tondu thaici ni njui ni andu aingi muno marahura thimu haya tatwire atiriri mwana wa Mwangi na Wanjiru ingihũthĩra 300 maite thie China na ndinagura kindu no guthi twathi na thiko 10 hena faida kurene faida nene muno thiete tu na ndinagura no kwirorera faida nene muno Kamau nie njugaga atiriri nie no ona hindi yo ndaithiete ngaigirira ndaigirire bengi ngithie ngeheo 250 nderete ngai nie ndirenda o ndahike Gwanzu nie data hekwa ta John ri kumania na hau ngai nioi uria ngwika na that is why ginya Vmax iciaritwo muthenya wa muthi ni tondu gwi githomo kinene muno ndathomire ni ndathomire ati kumbe ona no nyajie tours and travel ndwaragia andu China kumbe ona no hingure no njemanie na kambuni ya kwendia indo cia ngari spare parts cia ngari na ndehagire andu kumbe ni ndacemania na kambuni ya kwendia tauro all form of tauro na wembriria gwika supply mikawa-ini na uhingure kambuni teo kumbe no thie gore kambuni tariu njere andu woria othe magiraga E3 mathiaga kuria gwitagwo China Guangzhou koguo ri ona no uhote guthie angikorwo ni ukinyitie capacity ni uguraga nguo cia milioni 1 icio ciaku akorwo ugurire Kenya iguthukumagira 500,000 kana 200,000 ri wigirire China ri ni ukuthukuma milioni 1 thegi no watu canura na watu higia na twamenya undu tutaroi riu gwenda ugi uhoro na agikohe kiuritana kuria wira mwiroreri agikohe ndumiriri winayo ona utige wera mwiroreri na andu ane makwihoka usiniangushe siwezi nikakuangusha na niwetiria mbere Kamau koda na kuguithia ndingicoka haha ni tondu hinga ikaraga mahutini no nake mundu uri utheri eyumiragio guo king'ang'a-ini akaondekana ni kirindi niguo hinga cikaraga ngurunga ikire atogotia na moka Vmax Business Tours gutire ahiuraria nie ngwenda kumera mweri wa gatatu ndio tirifu iria turathie na actually Kamau andu ni mambetie kurehe passport ni ndameta on board ni moke na nigetha marehe passport ciao tumatware kuria gwitagwo China EU magura indo bei karibu na bure tucoke oro guku Kenya wa keri ni ngwenda kumera kigomano kiria kinene gia Canton Trade Fair kira happen mweri wa kana ni ndameta on board mweri 15 ginya mweri 24 aria marenda Canton Fair ni andu aria mendaga kugura in containers koguo uguthie ku meet all Chinese manufacturers under one roof ndamera moke kuria gwa Vmax Business Tours tukoragwo Kitamu building iri haria Biashara Street opposite Jamia Mall hau niho maguka 6th floor kana 7th floor moka ko unitu magucemania na kambuni ya Vmax Business Tours na nitukumatungatira mundu wothe wina kiuria na mundu wothe urenda gwika shipping kuma China ni mundu ndakahae gwitigira oka kuria gwitu nitukumuteithiriria na Kamau no nginya mwaka no nginya tutonge ni tondu thina gutire mundu uendaga na wambui okete nigetha na kibui gia gukuma thina na nigetha thina ume guria gwitu kirima na nigetha ona maundu maya makuhagura na ndukamona ringi no guo tumathina no guo tumaga nginya andu maninane ndaneyuria matuko maingi indo ici tuguraga ciumaga ko kumbe ciumaga China kumbe Wambui wa Mwangi ni we marima mari indo ici ciumaga kumbe na matingetwira tondu matingienda mucanuke ndagienda one wambatĩtie harĩa ũguo wakang'ethe flat rĩu koguo niĩ ndoka nĩgetha wambatie wakang'ethe flat wakang'ethe flat harĩa Kirigiti uga ũhoro na tũririkanie namba cia thimũ gwa sekondi 33 niĩ nĩ ngwenda kuuga ũhoro na namba ya thimũ ya Vmax Business Tours ni 0725 811 911 joke ndemere tukoragwo kuria Nairobi City Center Biashara Street ni moke Kitamu House opposite Jamia Mall moke tuthie kuria gwitagwo China EU thafari ni ya mweri 5 mweri wa gatatu ginya mweri 14 ewe ngene ya Canton Trade Fair area director kana wetagwo 048 niwe client number 1 tugakorwo tukiharuruka kuria Gwanzu na nitwakiugira ngogoyo tukamemerekeria kalima getagwo Bayun Mountain Kembo thank you muno Wambui asante sana
Asanti. Eke tukinya unodo wa matha. Yes. Na Amerika wa Boy wa Mwangi wa Vimax Business Tours ni ayaria na ni mwamuigua na ni mwamuona riu hau hange ni itua riaku mwiroreri. Reke tukinyie hau na ni ndaigua na ni ndamenyoka undu itaroi. Kumbe nikio. Kumbe nikio. Ni kaundu ndathoma. Thank you muno wa Boy. Thank you. Riu Njoroge wa Githinji ukariu ni we kwaria siasa. Mwena Jerry wa Kahiga na Gĩchini wa Mũngai kana Mũngai wa Gĩchini. Ni ndohigio maundu ma biashara Njoroge. Oka mugiginyane na kirima. Mwarie cia riri cioteti wa Murima. Nĩngũcokereria tũgĩtiri hatabarĩra Inoro Rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na he ũndũ gũkũ tugaga wa Boy. Oh yes. Tugaga atia? Tita gũkũ kumagwo na kĩndũ Governor 048 athoire. No mehe na Gĩcaina nĩ Chong ching ching a ching chong cha.